Harĩ icigo ici mbunge ithatũ cia Maragwa, Kandara na Kĩgumo, Maragwa nĩ ĩkũgunĩka makĩria na tabarĩra ĩno ya ciringi birioni 1.3 amu kwa ihinda inene nĩ ĩkoretwo na gĩcunjĩ gĩa thĩ kĩa maĩ ma kũnyua marĩa maramatagwo nĩ Mũcwasko. Tabarĩra ingĩ Murang'a imwe nĩ ta kũrehe maĩ area ya Kandara na contract ĩho nĩ heane, twĩna ũhoro wa kuongerera na kuongerera maĩ distribution town ya Maragwa. Na koguo no nyende gũcokia ngatho kũrĩ thirikari ya bũrũri ũyũ Kenya Kwanza administration nĩ tondũ harĩa wega woneka nĩ wega ũkagwetwo wa maĩ kuma Gĩoro Ngabũri kũhĩtũkĩra Gĩkomora Icagaki gũthiĩ nginya area ya Maragwa harĩa border kana Kĩanjĩro-inĩ area na area yothe harĩa harahutio nĩ mũradi wa maĩ nĩ 16 kilometers. Na gũkũ Maragwa mĩcemanio ya gũkuruhania mũingĩ ĩtabanĩtio mĩena ya Ngabũri, Gĩkomora na Icagaki, aikari magĩtarĩria mwĩhoko wao atĩ maĩ macio moka nĩ megũtiga gũthimĩrwo maĩ mũno. Tũgĩraga maĩ na bunda o rũĩ na tũnyuaga maĩ matarĩ matheru tondũ ona maĩ mau twatahĩrwo makoragwo ona marĩ ona munju, nĩ ũndũ ũcio tũnyuaga tu nĩ ũndũ tũtiena wĩki ĩngĩ. Gwitũ Icagaki atumia aingĩ ũngĩmarora haha kĩongo gatagatĩ nĩ tũrĩ mũkururo ũtathiraga nĩ ũndũ wa gũtũra tũkuĩte mĩtũngi ya maĩ, mũkururo ũcio twĩkĩrĩtwo nĩ mĩkwa. Angĩ aingĩ tũthiaga tũinamĩrĩire tondũ nĩ twarwarire mahĩndĩ nĩ ũndũ wa gũkua maĩ na mũgongo. Aikari ao ho nĩ mahinyĩrĩirie maheo wĩra wa moko tabarĩra-inĩ ĩyo ĩrĩa ĩrakinyanĩrio rungu rwa Athi Water na kũgũithio gwa thogora wa maĩ. Project ĩno nĩ ĩkoretwo ihinda inene tũmĩetereire na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twetĩkia atĩ andũ arĩa marĩ na mawathe na andũ arĩa akũrũ Mheshimiwa witũ nĩauga nĩ mekũrorwo na maĩ nĩ megũka na maĩ nĩ megwĩkĩrĩrwo burĩ nĩgetha andũ acio mahotage gwĩteithia. Ona yarĩkĩrĩra tabarĩra ĩno ya maĩ ma kũnyua ĩrĩgĩrĩirwo kwambatĩria gĩcunjĩ kĩa arĩa manyuaga maĩ matheru gũkũ Maragwa kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ kĩrũgamĩire thĩ wa gĩcunjĩ kĩa 50%. Ngiribotera Inooro TV kuma Icagaki, Maragwa, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.